Mũcemanio-inĩ wa ithurano cia ngwatanĩro ya arutani na thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩkuo mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Wilson Sossion aheanĩire mũrũgamo wa KNUT wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra gatagatĩ ga ngwatanĩro ĩno na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC. Na Sossion augĩte rĩu kĩama gĩkĩ nĩ gĩgwĩtia mũgomo wa gĩbũrũri ũrĩa ũgũtabanio nĩ arutani a ngwatanĩro ĩno nĩguo kuonania hinya wakĩo na ningĩ gũthing'ĩrĩria kamĩtĩ ĩno kwandĩka arutani makĩria. You also prepare, I'll call a strike anytime soon without an agenda to prove to the world and Kenyans that KNUT exists. Hata kama ni siku mbili kuchezea wakili sinatosha. Because now a strike is a constitutional right. We've got to prove to them that we exist and we are free. Sossion ningĩ nĩokĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa TSC Macharia na kũria thirikari kwaga kũrũmĩrĩra ũtaaro wa Macharia hoka nĩ maũndũ megiĩ mabataro ma arutani. Kwaga ũguo KNUT nĩ gũtacũkia makinya. Let government know that they have always been cheated by Nancy Macharia. So the government should now choose between Nancy Macharia and the teachers. Ihinda-inĩ rĩu ndeto ĩgiĩ arutani kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ nĩ yumĩririe, arutani magĩtĩkanĩria na mũgambo ũmwe atĩ gĩkĩro kĩa mathomo nĩ gĩbatiĩ gũthingatwo na njĩra nene hoka nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani kana nyongerera ya mĩcara. Teachers of Kenya who have undertaken studies have a right to be promoted automatically based on the date of graduation. If you get your masters and you are in standard 1 class, 3 increments. Continue teaching in standard 1 class, get a PhD, 3 increments. That is why we are encouraging teachers to remain where they are. Sossion akĩhithũria atĩ rĩu KNUT ĩrĩ na mũbango ũngĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arutani nĩ maruta mbeca iria mabatiĩ kũruta kũrĩ kĩama angĩkorwo TSC gũthiĩ na mbere na kũng'athia kũrekereria mbeca iria arutani a KNUT marengagwo cirĩ cia kĩama. May not need Nancy to deduct union dues. You have your banks where you earn your salaries. You have your circles where you earn your salaries. We shall advise you put the standing order and pay union dues from that direction. Sossion augĩte no ekũhũranĩra gũthiĩ na mbere na gũtongoria ngwatanĩro ĩno na agakũmithia arĩa marĩ na njama ya kwenda kũmweheria gĩtĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.